Oh my God, he's back. He's DJ back. Love Kenya, the exclusive mixing master. Presenting Ita FM, it's DJ Love Kenya. Area Dasiaribo, Torisiana Niki, Noigao, Bebere Raine, Tioria de Muega, Kana Coaguera, Noneda Siaku, Sigina Guera, Tocana Digue, Oge Keliga, no Jage Kiene, Where Modiku, Ona Memoderu, Ona Pueokeka, Niwakugai, Nia di Komaka, Nire Manene, Meikoroko, Fatane Gwone, Konya Takota, Siti Gagiria, Nia Gorere, Evaisi Siakoa, Lugana Dige, Uge Keliga, Najage Kiene, Wewe Mudiku, Ona we Muderu, Ona Pueokeka, Niwakugai. For professional DJ services, contact DJ Love via +1 47 2806. Mwathi wakwa ngwetereire Kadudu sonoraga gwetereri Ni mwĩhoko wakwa nĩ ũkũnjĩtĩka Nĩ njũĩ ndikuma moko matheri Safi Ngai wakwa igũrĩra Nĩ njikarĩte anja inene Hena thĩna na hena ũgwati mũingĩ Igũrĩra Ngai wakwa nyone mbere Hekarũ-inĩ ndikũnoga ngĩgũthaitha Oh my goodness. Igũrĩra nginya ũndathime Nĩ njũĩ gũtirĩ mũnini mũkĩa Na gũtirĩ thĩna ũrĩ wagĩa mĩri Safi Ngai wakwa igũrĩra Hena thĩna na hena ũgwati mũingĩ Igũrĩra Ngai wakwa nyone mbere For professional DJ services, contact DJ Love via 0741 47 2806. Ũndũ tarĩ kĩndũ ndoneka gĩkĩene Ahũthĩkaga wĩra-inĩ tarĩ ngombo Kũgiginya nao nginya ndĩgwatĩre Ndikuma Ngai ũtharĩtie na niĩ Safi Ngai wakwa igũrĩra Nĩ njikarĩte anja inene Hena thĩna na hena ũgwati mũingĩ Igũrĩra Ngai wakwa nyone mbere Mĩario mĩũru yenario mĩagithie hinya Nĩgarũre Ngai ũmĩtue kĩrathimo Acio manu maga o manyũnũhe Ndagũthaitha ngiria mĩario yao hinya Safi Ngai wakwa igũrĩra Nĩ njikarĩte anja inene Hena thĩna na hena ũgwati mũingĩ Igũrĩra Ngai wakwa nyone mbere Safi Ngai wakwa igũrĩra Ngai we ũtũire ũroraga andũ aku Ndũrĩ wamarekia thĩna-inĩ mathire Ũmarokagĩria ngemi cia rũcinĩ We nĩwe ũtũire tene ona tene We mũthigari wa thigari ciothe Wĩnjamba We ũtũroraga na rĩrĩa tũtoro
njega ciumaga kũrĩ we, riri na gĩtĩo cikiuma kũrĩ we, betha na thahabu nowe weanaga, nĩwe tũrutaga kĩara-inĩ gĩa thĩna. Mũthigari wa thigari ciothe, we njamba, oĩrĩa karaũ, we ũtũroraga na rĩrĩa tũtũrwo, amũkĩra ngatho no mũnene waku. Mambo Mbaya. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Wakutunge kiuma twavuria ta ndogo, we no ũgĩtũre Ngai ũtarĩ na ithuĩ, no tũtingĩhota gũtũra ũtarĩho, twĩhĩta ta Joshua gwaku tũtikoima. We mũthigari wa thigari ciothe, we njamba, oĩrĩa karaũ, we ũtũroraga na rĩrĩa tũtũrwo, amũkĩra ngatho no mũnene waku. Tũkũrereke nĩguo baba ũkene, indo ciothe cia thĩ itigũkenagia, kĩrĩa ũrabatara no kũheo goci, amũkĩra ngatho hamwe na ũgoci. We mũthigari wa thigari ciothe, we njamba, oĩrĩa karaũ, we ũtũroraga na rĩrĩa tũtũrwo, amũkĩra ngatho no mũnene waku. Presenting Itaha FM, it's DJ Love Kenya. Njĩtagwo Batimayo ndionaga, ndĩndaigua Jesũ nĩũrahĩtũka, harĩ ũrĩ ndingĩhota gũkuona, Jesũ Jesũ njiguĩra tha nyone. Nĩtũtangĩka twenda tũkuone tũthereme, marĩa weranĩra manĩ ũkinyanagĩria, marĩa weranĩra manĩ ũkinyanagĩria. Mũtumia ũrĩa wauraga ahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku, thĩna wake wothe ũgĩthira, mũgarũrania wa maũndũ nĩũndũ kũngĩama. Nĩtũtangĩka twenda tũkuone tũthereme, marĩa weranĩra manĩ ũkinyanagĩria, marĩa weranĩra manĩ ũkinyanagĩria. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Wĩkaga andũ aku wega, ũmakinyanagĩria irathimo-inĩ, ũkamaninĩra gĩconoko, makaiga ewi Ngai kĩhooto. Nĩtũtangĩka twenda tũkuone tũthereme, marĩa weranĩra manĩ ũkinyanagĩria, marĩa weranĩra manĩ ũkinyanagĩria. Wendo waku nĩũmenyekanĩte, mabũrũri-inĩ maugaga wĩ Ngai wa kĩrathimo, marĩa weranĩra nĩũhingagia, ona ithuĩ tũhingĩrie rĩrĩa twagũkaĩra. Nĩtũtangĩka twenda tũkuone tũthereme, marĩa weranĩra manĩ ũkinyanagĩria, marĩa weranĩra manĩ ũkinyanagĩria. Nĩtũtangĩka twenda tũkuone tũthereme, marĩa weranĩra manĩ ũkinyanagĩria. Nduma yũkage gathira, ũtheri ũkoneka, thĩna warĩkia gũthira, gatuĩka mũrathime,
iria rĩthaka-inĩ. Mũrata Ngai nĩũkaga, Ngai nĩaceraga kũrĩ arĩa metagĩrĩra, eranĩra nĩahingagia. Mũrata Ngai nĩũkaga, Ngai nĩaceraga kũrĩ arĩa metagĩrĩra, eranĩra nĩahingagia. For professional DJ services, contact DJ Love via 0741 47 2806. Rĩu wĩ mwĩthĩ nĩũgũconora thũ ciaku cionete we ũkĩhota, nĩũgũturanĩrwo na arĩa mekũrathimwo. Ngai ndonaga nduma ona kana kĩrĩma. Mũrata Ngai nĩũkaga, Ngai nĩaceraga kũrĩ arĩa metagĩrĩra, eranĩra nĩahingagia. Mũrata Ngai nĩũkaga, Ngai nĩaceraga kũrĩ arĩa metagĩrĩra, eranĩra nĩahingagia. Ũrĩa we wambĩtie gĩthi na mbere, andĩka kĩoneki gĩaku, ũinana manene, eterera Mwathani ndangĩgũconora, icakara thimiro ona kũrĩ riũa. Mũrata Ngai nĩũkaga, Ngai nĩaceraga kũrĩ arĩa metagĩrĩra, eranĩra nĩahingagia. Mũrata Ngai nĩũkaga, Ngai nĩaceraga kũrĩ arĩa metagĩrĩra, eranĩra nĩahingagia. Mũrata Ngai nĩũkaga, Ngai nĩaceraga kũrĩ arĩa metagĩrĩra, eranĩra nĩahingagia. Mũrata Ngai nĩũkaga. Ikinyĩte harĩa ngoro ĩriragĩria, no ningĩ ndirĩ harĩa ndatũraga. Nĩnyonete guoko gwaku igũrũ rĩakwa, no ndute ũira njuge ũrĩa wĩkaga. Nĩũrathimaga arĩa magwetagĩrĩra, nĩũrathimaga arĩa makwĩhokaga. Ingĩaga kaũndũ ga gũkwĩra wĩ mwega, umoya kunawe gũtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩkuona ndonaga Ngai ta wandigĩte, nĩũndũ wa mathĩna marĩa ndageragĩra. Kũrĩa na kũnyua gwakĩrĩ ũndũ mũritũ, thengiũ Ngai tondũ nĩũrathimanaga. Nĩũrathimaga arĩa magwetagĩrĩra, nĩũrathimaga arĩa makwĩhokaga. Ingĩaga kaũndũ ga gũkwĩra wĩ mwega, umoya kunawe gũtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Mambo Mbaya. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Takinyĩte handũ ngona ta itabatie thĩno, nĩ ũrĩa menirwo nĩ arata nĩ mathĩna. Ngakinya handũ nginya ngerira gũciarwo, ithe Ngai nĩũtuaga mũndũ kĩrĩa ũkwenda. Nĩũrathimaga arĩa magwetagĩrĩra, nĩũrathimaga arĩa makwĩhokaga. Ingĩaga kaũndũ ga gũkwĩra wĩ mwega, umoya kunawe gũtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Daudi wamũrathimire rũru-inĩ, ũndũ wa kũrĩithia Ngai ũkĩmũthĩra, ũkĩmũtua mũthamaki wa Isiraeli. Ciama iria wekire nĩciagegirie thĩ yothe. Nĩũrathimaga arĩa magwetagĩrĩra, nĩũrathimaga arĩa makwĩhokaga. Ingĩaga kaũndũ ga gũkwĩra wĩ mwega, umoya kunawe gũtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ikinyĩte harĩa ngoro ĩriragĩria, no ningĩ ndirĩ harĩa ndatũraga. Nĩnyonete guoko gwaku igũrũ rĩakwa, no ndute ũira njuge ũrĩa wĩkaga. Nĩũrathimaga arĩa magwetagĩrĩra, nĩũrathimaga arĩa makwĩhokaga. Ingĩaga kaũndũ ga
ndonaga Ngai ta wandigĩte nĩũndũ wa mathĩna marĩa ndageragĩra kũrĩa na kũnyua gwakĩrĩ ũndũ mũritũ. Mambo Mbaya. Thank you Ngai tondũ nĩũrathimanaga gwetha wĩra baba na ndiwone na ndikuaga ngoro no njethaga ndũmanĩra Ngai ndũmanĩra torĩa watũmanĩire wa mũtumia ũrĩa warĩ wa Elija wamũtũmanĩire ndigithũ ikĩũra. Mambo Mbaya. Oh my God, he's back. He's back. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Njũkĩraga tene ngathiĩ gwetha wĩra ngaumagara itarĩ kũndũ niĩ ndĩrathiĩ ngathiĩ gwetha wĩra baba na ndiwone na ndikuaga ngoro no njethaga ndũmanĩra Ngai ndũmanĩra torĩa watũmanĩire wa mũtumia ũrĩa warĩ wa Elija wamũtũmanĩire ndigithũ ikĩũra. Oh my goodness! Presenting Itaha FM, it's DJ Love Kenya. Ikinya musi baba no mathĩna ngakora nyũmba yakwa nĩ igirwo nambie na kũrĩa niĩ ndirĩte
gutiri mundu ingira thina wakwa. Tumanira Ngai, tumanira, tumanira toria watumanire, kwa mutumia uria wari wa Elija, wamutumanire ndigitho ikiyura. Chaine ciaku ndagire kuna njarage ho, tondu hau niho imaga maundu mega. Uria watera riria ngoro yakwa ikubataire, ndirenda gwitukaga kwamukiria kayo gakwa. Uheaga ngoro yakwa kiria yakuhoya, nikio ngutumbura kanua nie nguthukire ngatho. Ikuraya kuria Ngai wakwa undutite, na ni maingi maria Ngai wakwa unjikiire, nikio nguoya gikombe kiu onokio wakwa. Ndahe ngatho ni maria Ngai wananjikira. Uria watera riria ngoro yakwa ikubataire, ndirenda gwitukaga kwamukiria kayo gakwa. Uheaga ngoro yakwa kiria yakuhoya, nikio ngutumbura kanua nie nguthukire ngatho. For professional DJ services, contact DJ Love via 07472806. Mambumbaya. Undalie omuthe tigwo nie ndanaga, ni wira munene we Ebeneza uruteire. Muturire wakwa wothe ni wira muiganu, ndirabatara gutariria uria Ngai wikite. Uria watera riria ngoro yakwa ikubataire, ndirenda gwitukaga kwamukiria kayo gakwa. Uheaga ngoro yakwa kiria yakuhoya, nikio ngutumbura kanua nie nguthukire ngatho. Amukwakwa majira irira ndingihota, ukimonia hariwe atiri undu muritu. Mbere yaku gutiri thina wana kirima, riria waria gwathata nikuriraga mwana. Uria watera riria ngoro yakwa ikubataire, ndirenda gwitukaga kwamukiria kayo gakwa. Uheaga ngoro yakwa kiria yakuhoya, nikio ngutumbura kanua nie nguthukire ngatho. Uria watera riria ngoro yakwa ikubataire, ndirenda gwitukaga kwamukiria kayo gakwa. Uheaga ngoro yakwa kiria jakufuagiana nayo tukumwe, agikuria Ngai umurathime. Ona Oh my goodness. DJ Love Kenya, the exclusive mix master. jakufuagiana nayo tukumwe, agikuria Ngai umurathime. Ona ithuĩ Ngai tutikuma, twire kiugo kimwe tuge mwĩhoko. Tuhe kĩmera ona kũrĩ riũa, tũrĩa waire ndungata Isaka. Ahandire na riũa na kĩgetha, tondũ mbeũ yaku ndĩkĩhukaga. Jakubu nĩatuĩte Silo ũtukũ ũcio, nagetĩkia Ngai nĩũkũmũigua. Twĩhana ihoya tarĩa Jakubu, nĩ mwĩhoko atĩ nĩũgũtũrathima. Tuhe kĩmera ona kũrĩ riũa, tũrĩa waire ndungata Isaka.
goodness. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Mambo Mbaya. Bigo guatha ithura giguatha no nĩ ya Mũrungu twarugamia mathina mothe nĩ twakũrera no we wiki ũngĩhota kũmanina tuhe kĩmera ona kũrĩ riũa tũrĩa waire ndungata Isaka ahandire na riũa na kĩgetha tondũ mbeũ yaku ndĩkĩrugaga tuhe kĩmera ona kũrĩ riũa tũrĩa waire ndungata Isaka ahandire na riũa na kĩgetha tondũ mbeũ yaku ndĩkĩrugaga. Oh my God, he's back. He's back. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Ukavava twaranĩrie onie vava mũndũ mwĩya ndagũthaitha Mũrungu itĩkĩra gũkĩnjigua tũtiuma Mwathani tũtiuma Mũrungu tũngĩkiuma tũthiĩ nakũ na tũtirĩ na ũgĩnowe Nengeretio nĩ thũ baba ciĩtĩire muoyo wakwa ndũkaithĩre ũthiũ waku nĩguo nĩ thayũ ũhonokie tũtiuma Mwathani tũtiuma Mũrungu tũngĩkiuma tũthiĩ nakũ na tũtirĩ na ũgĩnowe. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Mambo Mbaya. Ni wendo irigo rwakwa undwĩkĩire ũtheri ngona ndatũma ihoya kũrĩ we o kũrĩa we wĩikaraga tũtiuma Mwathani
DJ services. Contact DJ Love via 0741 472806.